Ni kilomita 37 kuma muciĩ munene wa Nairobi. Itikira tuigirire ndira cia ndege nginya gicigo kia umbunge kia Limuru. Gicigo giki kia umbunge kia Limuru kiri thiini wa kaunti ya Kiambu, iria ni kaunti namba 22 ringana na mutaratara wa thirikari cia kaunti. Aigi moire Limuru ta muciĩ heho ona unoru muingi, na wage magakumenya na urimi wa macani uri wikirirwo na njira nene kuona iganda ta Karilana tea estate ire guku. Muciĩ uyu ti wa mumwe amu ni utashukitie makinya hari wonjoria kuona iganda Kigeri ni ciambikitwo guku. Kimwe gia kiganda kiria kiri igweta na njira nene kia iratu kia bata amu nikio kinene gitaro-ini kia Afrika ya irathiro na gatagati. Mwena-ini wa githomo gakuririkania ati guku nikuo muthomi na mwandiki wa mabuku wi gatũ thĩ yothe Profesa Ngugi wa Thiong'o aciarĩirwo. Gicigo kia umbunge kia Limuru kiri na muigana wa andu 131 132 aria mahurunjukite wadi-ini 5 iria ciumbite gicigo giki. Hari wadi ici 5 tukambĩrĩria na wadi ya Bibilioni, muigana wa andu 21,202. Limuru ya gatagati na andu 31,211. Wadi ya Ndia na muigana wa andu 26,387. Wadi ya Limuru ya irathiro na muigana wa andu 28,348. Na muthia ni wadi ya Gesha iria ina muigana wa andu 23,988. No mbere ya ngumenyithanitie na ateti aria mari mbitĩka-inĩ ya gwetha ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ, he bata tũigue mũgambo wa aikari ya gũkũ makĩria kĩrĩa matanyĩte kuma kũrĩ ateti aya marorete kũnengera mathaga ma ũtongoria. Gũkũ nĩ twariganĩire, ngavana nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Mĩberethi ya maĩ haha tumeona mĩberethi no maĩ tutionaga na Gesha irorete Wangigĩ na kana yumĩte wa Gesha ithie Rironi, no tutire twamĩona. Na rĩu haha niĩ ndirĩ mũndũ mũnini, ndĩna mĩaka 65, koguo ngĩheana rũgano tũtũrĩte twĩrĩtwo. No harĩ namba ĩyo arĩa meyandĩkithĩtie gũgacuka mĩtĩ gĩthurano-inĩ kũringana na register ya IEBC no andu 68,411. Nditimũrano-inĩ ya arĩa maramereria matagiturwa kia umbunge ni hamwe na Jonathan Mwaura uria wirugamĩtie ta muteti kiumbe, Charles Mwaniki uria onake ni muteti kiumbe, mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Engineer John Kiragucege uria wahotirwo gĩthurano-inĩ kia wamũrani ni uria wari mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2013 Engineer Peter Mugai Mwathi na uria kwa ihinda rĩrĩ wihandĩte na Jubilee. Wedi wa aikari a gĩcigo kia umbunge kia Limuru to kũgĩa na muteti, no nĩ muteti ũgũtangĩkĩra mathĩna marĩa mamang'etheire marĩa nĩ hamwe na kũhotoma kwa ũgitĩri na wagi wa mawĩra. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.